Kura kwa Mercy Waithira na Clary Njeri kiumia kimwe githiru kuratumite family ciao hamwe na andu a itura ria Gakuyu gukire wagagu. Marethetwo na matigana kuonekana na nginya riboti ya kura kwao ikandikithio ceceni-ini ya borithi, no riu ni marikitie kuoneka mari agima thutha wa ceceni ya Inooro TV kumurika gitangiko gia aciari ao. Ihinda riu ni turari na ihoru ni kumenya ati andu ni marora na tukaigua angi ni kuragwo moragitwo, angi maikitio rui, maundu ta macio. No mahinda maria turaiguire ati airitu acio ni matuika kuoneka, ni tucoketie ngatho hari Ngai na tukauga ati Ngai ni mwega. Nitucokerie Ngai ngatho tuge ni wega kuriwe niguo maronekie me moyo. Airitu ingi ni moraga, angi ona makaga biũ, angi makoneka makuite. Nitucokia ngatho kwi Ngai. Muciĩ kwa Mercy Njeri kuiyurite andu na no rwimbo rwa kugoca mararingithia guku makimwamukira ni gucoka gwake. Uguo ni turakena muno ni tondu moka ni magucoka cukuru mathie na mathomo na mbere, niguo tungihoya mathie na mathomo mao na mbere na marikie. Koguo ni tukumucokeria ngatho muthie na mbere na kuruta wira ucio mwega, Ngai amutongorie na amwike wega. Ni tukenete turi aikari na andu a guku, Ngai wa moyo murathime na amwike wega. Ona kwa itena inini kuma guku ni muciĩ kwa Clary Njeri na onao ni akenu thutha wa mwana wao gucoka. Ni undu tiga ni undu wa gutangatha kwao ciana icio itingionekanire, na riu tondu mwana ucio urorite twinake haha nikio ndiramacokeria ngatho. Ona no ngucokeria ruhonge rwa borithi ngatho ni undu wa kumaiga mari matari na thina. Na riria turaigua ni mathie Kiganjo police station na turero tumagire ni ndirakenire. Ndiratuma mwiritu wakwa uria mukuru arathie aramugira, maroka nake Murang'a aramwikira ngari na aracoka gukinya muciĩ. Marauga mararithika mwena wa Kiganjo kaunti-ini ya Kiambu kwa murata wao na morire kwao muciĩ thutha wa kugumirwo ni mathina. Kwenda kumera ndukanecirie kuma kwenye muciĩ tondu niragerera maundu maingi. Ngiribotera Inooro TV kuma Gakuyu Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa ni Victor Kinothia.